Mwathani arogocwo. Ndamũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩndakena mũno nĩ kũmuona inyuothe. Karibu sana nyina na ithe wa Ciro Bishop Maina, Pastor Bethi na arĩa mũkĩte Wangatia, ndakena na nyina wa Mũmbi na nyina wa Irimũ. Ona arĩa me haha maroka nĩ ndĩrona ndona maroka na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mwathani atũririkane kiugo-inĩ gĩake thĩinĩ wa Filipi, na nĩ Paulo arĩirie andũ a Filipi akiuga atĩ nĩ Ngai ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ agatũhotithia na agatwendithia kũruta wĩra wake mwega. Mwathani arogocwo. Ciugo icio nĩ cinenehagĩra mũno ndaciciria atĩ nĩ Mwathani wĩkaga atĩa, ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ agatwendithia na agatũhotithia gwĩka maũndũ make marĩa mega. Mwathani arogocwo. Ona gũka haha ti tondũ wa kwenda gwaku, no nĩ Mwathani kũhotithirie na akwendithia. He andũ aingĩ mũno mangĩenda no matirĩ na kĩ na hinya, na he angĩ mena hinya no matire matirenda. Ũkona rĩu, ũkona rĩu hena hena ũhoro ũhĩngĩcaga andũ mũno. Andũ amwe nĩ marenda no matirĩ na hinya, na arĩa mena hinya matire matirenda. Ngerwo mũrathima nĩ tondũ wa kwenda ona gũkorwo mwĩna hinya wa gũka tondũ wa gwathĩkĩra Ngai. Rekei tũthiĩ mbere ya Ngai nĩgetha tũmũgoce na tũmwĩre nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ mwega na wa thayũ. Nĩwe etagwo mũnene wa thayũ, nĩwe ũtũheaga thayũ. Ona mwena gũkirĩte ũguo gũkirĩte, gũtikirĩte nĩ tondũ wa andũ a mbirarũ. Ti mbirarũ ĩtũmaga gũkindĩrie wega, no nĩ tondũ wa hinya waũ. Tondũ nĩwe ũtũririkanagia atĩ guca itũra rĩrangĩirwo nĩ Jehova, mawocimeni na arangĩri marutaga wĩra wa tũ wa tũhũ. Koguo reke tũkagocaga Ngai tuona maũndũ marĩa Mwathani areka na tũgatiga kuona hinya witũ, tondũ harĩa tũthiaga tũkorĩra tũkagwa nĩ hau ũguo. Reke tũhoe Ngai. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia Awa mũthingu, nĩ tondũ nĩ tuonete wega waku ona ũtugi waku Mwathani ona mũthenya wa mũthĩ gũtũkĩria ona gũtũma tũkorwo twĩna muoyo ona muoyo wa tene na tene twĩna twĩ mbere yaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ aya aku Mwathani, ũthire wongania wamarehe gĩikaro gĩkĩ Mwathani, o haha Mwathani tũgomanaga nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩaku. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Ũrorathima ndungata ici ona ingĩ Mwathani, arĩa maratũthikĩrĩria na arĩa maratũrora mĩtambo-inĩ Ngai. Mwathani twĩ mbere yaku Mwathani, tũkahoya Mwathani gũtherio nĩwe na thakame ya Jesu, nĩgetha magongona maya mothe tũkũruta Mwathani tũrute tũtheretio nĩwe, nĩgetha mangĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku, nĩgetha ningĩ tũngĩgwatĩra kĩrathimo. O ũmwe witũ ũrĩa ũgũkorwo agĩthikĩrĩria, ũrĩa wothe ũgũkorwo akĩaria kana akĩruta magongona mangĩ, korwo wĩ hamwe na o ũmwe witũ Jehova. Nĩ tondũ wĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũgĩkũhoya maũndũ ma mothe Mwathani watwĩrĩire ũngĩtuĩka wa kũhingia, ona arĩa makwĩtana Mwathani o harĩa marĩ ona me hatĩka-inĩ, ũromathikĩrĩria wĩ Zayuni. Arĩa arwaru gatagatĩ-inĩ gaitũ na matinahota gũka kana matingĩhota nginya gũthikĩrĩria, ũromahonia tondũ nĩwe ũhonanagia. Ĩĩ o harĩa mũndũ arĩ Mwathani mũkĩre, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai mũnene. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ, tũhe kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩrĩrio kĩega. Na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo hona tũcokie ngatho. Amen. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ na nĩ tũkũina nyĩmbo ici cia kũinĩra Ngai. Namba 229, 229, 229. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ. Mwathani rogocwo. Ndiũĩ kana we ũikaraga ũcũthĩrĩirie kĩ, no njũthagĩrĩria kĩ thũmbĩ. Ĩĩ. Na hena rwĩmbo rũngĩ. Ĩĩ, hena rwĩmbo rũngĩ. Ĩĩ. Nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Ĩĩ, nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, njikaraga njũthĩrĩirie rũthũmbĩ. Ĩĩ, reke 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 tũkindĩrie na tũrũgame na twanjirie kũina rwĩmbo rũu. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ, njerũ ĩna riri mũingĩ, torĩa tũmwo, torĩa tũmwo mami makiuma thĩ, no tani mũingĩ ndĩthiaga, ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Tondũ nĩwe, tondũ nĩwe mũtongoria. Jesũ arora, Jesũ arora, tũmuone agĩkena nĩ thĩinĩ wa akĩra ithe, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũgũrĩria njĩra ya ma. Thiaga, ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe, tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Jesũ arora, Jesũ arora, tũmuone akĩra ithe, akĩra ithe, akĩra ithe, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũguũrĩria njĩra ya ma. Ndĩthiaga, ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe, tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Mwathani arogocwo. Rwĩmbo nĩ rũtukanĩtio kidogo kidogo, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguo mwaina. Nĩ tũkũina, ĩĩ, nĩ tũkũina rwĩmbo rũu rũngĩ rwĩ hau 228, kana 228, ngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Jesũ. Ngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani, ingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no rĩa Mũhonokia witũ. Nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Mahinda ma nduma nene ndĩhokaga ngoro yake, rĩrĩa ngũcagio nĩ ũru oyaga Jesũ andeithie. Nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Nĩndeithagio nĩ mwĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake, nĩtheragio mehia mothe tondũ wa thakame yake. Nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Jesũ nĩaroka gũkũ thĩ aigĩre arata ake, akĩmatware igũrũ maikare mũciĩ wake. Nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Mwathani rogocwo. Amen. Tukagũikara thĩ nĩgetha njoke njĩte Wangatie kana nyina Wangatie marĩ ithe witũ oke atũnyite ũgeni, nĩ tondũ nĩwe ciarĩthi wa gĩthomo gĩkĩ kĩa mĩaraho, nĩgetha tũcoke tũthiĩ hau hangĩ. Karibu sana nyina Wangatia. Amen. Rĩu no tũgũtendereza na rĩu nĩ tũgũtenderezanga mũno. Amen. Rĩu nĩ tũthire na mbere. Mwathani agocwo. Amen. Ĩĩ, na Jesũ nĩ mwega, nĩ andeithĩtie kiumia kĩgima gũikara ndĩ thĩinĩ wake na ndĩigĩte rũgendo-inĩ, toguo ciugo ciauga atĩ no twĩhandire ihiga-inĩ to maũndũ makĩrĩ maingĩ, na twahanda ihiga-inĩ ona tũkona ũthamaki tũkĩneo nĩ Ngai hatarĩ thĩna. Ĩ andũ aitũ twanakua mĩrigo kĩrĩa kĩrĩgĩte gĩthogothanio nderũitha wakati akwarũgama gũkũ na kĩrĩa akuĩte kĩnene rĩ nĩ no kabagi agaikia atĩ tũkuo twĩrĩ na karĩa ekĩrĩte agakinyia cigana karũgama akarigwo nĩ kũrĩa arathiĩ, agacoka o hake nja agaikara thĩ. Rĩu nĩguo tinahana ũguo. Tondũ Ngai etagwo Ngai. Ĩ twĩhanda hau ihiga-inĩ. Andũ a Ngai na kũu kwao nĩ marakĩona andũ makĩhumbĩra ithii. O iria ciarĩ cia tene. Ithuĩ tũcionagĩra mĩtandao-inĩ. Tũkoria ka andũ mathũkire. No nĩ kwĩyonera kĩ? No nĩ ũrĩa wĩhandĩte ihiga-inĩ makĩrĩ nakĩo. Matirĩ na gĩthii. Marĩ o na Jesu. Rĩu andũ othe nĩ megũthiĩ na Jesu. Na rĩu ndĩmwĩre ndĩ na ũira wa Jesu. Na ndĩmwĩre atĩ Jesu nĩ mwega. Twamenya ũguo to kũgoca Ngai. Gũkĩrĩ ũndũ ũngĩ. Nĩtũgũkũgoca Jesu. Jesu gatũrũme ka Ngai. Thakame ĩno yaku ĩtheragia mehia na kũgoca Mwathani. Kũgoca Mũkũri wakwa na nowe Jesu mũhonokia wakwa Jesu mũgitĩri wakwa hingo ciothe nĩagocwo nĩ mwega nĩtũgũkũgoca Jesu Jesu gatũrũme ka Ngai thakame yaku ĩtheragia mehia na kũgoca Mwathani. Nĩ mũgoce niĩ nĩ kũnduta mũtondo-inĩ wa mehia itangĩahotire kwĩruta niĩ kana ndutwo nĩ mũrata wakwa nĩtũgũkũgoca Jesu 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 gatũrũme ka Ngai Jesu Thakame ĩtheragia mehia na kũgoca Mwathani. Amen. Karibuni ageni. Gĩthomo kĩa hwaĩ-inĩ. Ĩĩ ona inyuĩ angĩ karibuni. Arĩa me mũciĩ karibuni. Na tondũ gũkĩrĩ makĩrĩ mũtandao-inĩ. Na ndĩmwĩre hakuhĩ na Ngai nĩho tũkwenda. Hau nĩho twauma hau nĩ tuora. Tondũ caitani akĩrĩ na thuti nyingĩ. Ĩĩ nĩegũka ona ĩrĩa angĩhota kwĩhumba na akũhĩtithia. Ũthiĩte na karũgendo ũkirie ũgũkinya rĩ, ũgakerũra. Na rĩu Ngai atũteithie tũtigakerũre. Ĩĩ tondũ nĩ twĩhokete nyũmba ĩrĩa tũrakĩrwo nĩ ya thahabu. Ĩĩ tũrerirwo nĩ Kĩmani ũguo rwĩmbo-inĩ. Karibuni sana. Ĩĩ katika jina la Bwana. Amen. Amen. Thengiũ mũno mwarĩ wa ithe witũ nĩ gũtũnyita ũgeni. Mahinda maya nĩ tũkũgeria gũthiĩ na ihenya nĩ tondũ twĩna mũgeni na ti mũgeni, nĩ Bishop Maina kana ithe wa Ciro, nĩ ũkĩte gũtũcerera, nĩ tũrakena mũno nĩ gũkuona. Koguo nĩ tũkũgeria kũnyihia maũndũ marĩa twĩnamo nĩgetha tuge kiugo kĩa Ngai. Mwathani atũririkanagia atĩ kiugo kĩa Ngai kĩ hinya na kĩigana Ngai na nĩ Ngai. Mwathani rogocwo. Na kiugo kĩa Ngai kĩ hinya na nĩ wega hĩndĩ ciothe tũkorwo twĩka maũndũ marĩa mothe tũreka tũkaiga mahinda magĩrĩire na maiganu ma kũheo kiugo kĩa Ngai. Hĩndĩ ĩmwe harĩa ndarĩ mũciĩ nĩ ndakoragwo ndĩ mũthuri wa kanitha kahinda karaya, na andũ nĩ moigaga atĩ mothe nĩ mũraihirie gĩthomo mũno, kana gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ gĩkire atĩa, nĩ kĩraihire mũno. Ngamera atĩrĩrĩ, nĩ ngoragwo na thaa na karatathi, na nĩ ndathiaga ngandĩka rwĩmbo rwa mbere rwathiĩ ndĩreka cigana ũna, ngamera atĩ mũhunjia weka atĩa, wamũikaria, hĩndĩ ĩrĩa mwerirwo mũrute mawĩra rĩ, na nĩ athiĩ aikara ndagĩka 10, eta andũ a gĩcagi maine maina ndagĩka 15, andũ a gĩtuamba merwo maine makua ndagĩka 20. Mwacoka mwauga nĩkĩ? Nĩ muonaga andũ mathiaga kũrota andũ arĩa angĩ. Rĩu koguo nĩ wega tũgakorwo tũkĩmenya atĩ twĩ gũkũ nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega ona mũndũ aheo mahinda akamahũthĩra kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Mahinda maya nĩ ngũmũririkania atĩ nĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ kũhoya mahoya ma ciana na tũkahoera bũrũri na kanitha ona tũkahoera arĩ na ithe witũ. Koguo o kiumia hwaĩ-inĩ thaa 2 ũngĩkorwo ndũrĩ wĩra please ingĩraga mahoya-inĩ. Mwathani rogocwo. No ĩkorwo ndũngĩhota o harĩa ũrĩ hoya. Ona okorwo ndũrĩ mũtambo-inĩ no ũreka atĩa? No ũrahoya. Na hĩndĩ ĩrĩa woneka weka atĩa? Ũkahoya, tondũ nĩ wega kũhoya. Ĩĩ, tondũ he hĩndĩ ĩrĩkinya ũrĩgeria kũhoya ũremwo. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna hinya ũkahoya. Mũini ũmwe wa rwĩmbo oigire atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna hinya ũmenyithie andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa wĩna hinya ũkahoya na ũkahunjĩria andũ arĩa angĩ no wĩka wega hĩndĩ wĩna hinya. Tondũ he hĩndĩ ĩrĩkinya ũremwo. Na ti gũtũrĩka, wageria ũkaremwo nginya kwĩra mwana waku atĩ Jesũ nĩ mwathani. Tondũ kiugo kĩu gĩtiroima. Rĩngĩ nĩ ũhingarire gĩthũri, rĩngĩ nĩ ũrwarire na kiugo gĩtiroima. Rĩu wĩna hinya wĩke atĩa? Ũgoce Ngai. Na tũhoe Ngai. Na mũthenya wa gatatũ thaa igĩrĩ na nuthu nĩ tũcemanagia mũtambo-inĩ tũkaheo kiugo kĩa Ngai. Na nĩ tũririkanagia andũ arĩa maingĩra atĩ cuma ĩnoraga ĩrĩa ĩngĩ. Ũgatũhe ndeto na ithuĩ twakũhe. Mwathani rogocwo. Tondũ gũtirĩ mũndũ mwathani atangĩhũthĩra. Kuma ona mahinda ma tene, ona mũndũ ta Mutha, gũtirĩ mũndũ ũngĩciria atĩ Mutha no eke atĩa? No ahũthĩrwo nĩ Ngai. Ĩĩ, koguo twakorwo tũkĩririkana we kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete nĩ wega ũkĩrutithie wĩra na nĩ wega ũkorwo wĩ wa kĩrathimo gwĩ kanitha. Ĩkorwo wĩ wa kĩrathimo gwĩ kanitha to hĩndĩ ĩyo ũngĩheana mbeca, ona kũhoera kanitha kĩu nĩ kĩĩ? Ona ona gũteithia mũtungatĩri na ciugo cia tha, ona ciugo cia kũmũtara nĩ nĩ kĩĩ? Nĩ kĩrathimo. Koguo mahinda maya nĩ tũkũheana indo indo iria twĩnacio, nĩ njugire iria tũrathimĩte na indo nyingĩ, nĩ atũhete biacara, nĩ atũhete mawĩra, nĩ atũhete ciana iraruta wĩra, mwathani arogocwo, na na athuri mararuta wĩra, nĩ tũthiaga wĩra na tũgacoka. Hallelujah. He andũ mathiaga kũruta na maticoka na matigacoka. He andũ mathiaga makagererwo ngero mawĩra-inĩ, no we ndũrĩ wagerwo wĩ ngero. Tũkagoca Ngai. Ihinda tũraheana kĩrĩa tũraheana tũrahe Ngai tũramwĩra Ngai nĩ thengiũ. Gaka no kanyamũ kanini ga gũkuonia ũrĩa ngwendete. Ĩĩ, ti atĩ nĩ kũmũhaka ũramũhaka ona gũtuĩka rĩu no ihaki, no no mũthemba wa ihaki, no nĩ kũmwĩra mwathani ndĩrakuonia ũrĩa ngwendete. Tondũ mwathani ningĩ nĩ atwĩraga atĩ ningĩ ndũkanathiĩ mbere yake ũtarĩ na kĩndũ. Tondũ gũtirĩ kĩrĩa gĩothe akũhete nĩ gĩake ona ĩ wake. Koguo nĩ wega ona ũgĩthiĩ mbere yake ũkamwĩraga rĩrĩ nĩrĩo ihaki rĩa njino ndakũrehera. Mwathani rogocwo. Na weka ũguo Ngai nĩ egũkũrathima. Na Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ũrĩa ũtahenanagia, ũrĩa oigire nĩ wega kũheana gũkĩra kũheo. Gũtirĩ hĩndĩ akagĩra ciugo icio arutire ecokerie tondũ nĩ cia ma. Arĩa maraheana kana arĩa mangiuga no maheane, nĩ tũrĩ na njĩra cigana ũna cia kũheana. No ũheane na thimũ na cash app, wandĩke rũũri rwa dollar sign EGW2 na cigũtũkinyĩrĩra. Arĩa maheanaga na PayPal, mũngĩingĩra WhatsApp group-inĩ itũ, nĩ mũkuona nĩ mũkuona PayPal link, ũhihinye hau PayPal link na nĩ gũgũtwara harĩa ũkwandĩka rĩtwa rĩaku na maũndũ mothe na mbeca icio nĩ cigũtũkinyĩrĩra. Kana wandĩke ceki ũmĩandĩke Ebenezer Grace Worship Center kana EGWC na ũmĩrehe gũkũ kana ũmĩtũme na bũthita ithandũkũ ritũ rĩa marũa kana harĩa kanitha ĩrĩ nĩ 9118 Berea Road, Baltimore, Maryland 21236. Na Ngai amũrathime mũgĩtungatĩra Ngai. Rekei tũhoe Ngai nĩ tondũ wa mĩhothi na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Ngai nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe ũtũhotithagia kũgĩa na kĩrĩa gĩothe tũkoragwo twĩ nakĩo. Ona irio ciothe mwathani tũkoragwo nacio nĩ watũheire. Na nĩwe ũthiaga ũgatũriĩra na ũkarĩra ciana citũ na mahiũ maitũ na mawĩra maitũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tumaganaga na tũgacoka nĩ tondũ mwathani nĩwe ũtũteithagia na ũtugi waku Ngai. Mwathani nĩ tũrĩhĩtwo kana tũkona maumithio mawĩra-inĩ macio mothe tũrutaga, na he umithio ũcio mwathani tuonete, nĩ twamũrĩte imwe mwathani na tũgacirehe nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai. Tũkahoya mwathani wamũkĩre iheo ici ndungata ciaku ciaheana, ona wĩra wa moko maitũ mwathani thiĩ na mbere na kũũrathima, ona mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũrira twĩ kũu mwathani tũrutaga wĩra, ona gũtũma mwathani twendeke maitho-inĩ ma andũ arĩa mwathani tũrutithagia wĩra nao mwathani. Ĩtĩkĩra mwathani mwega ona indo ciu mwathani gũciamũkĩra, ona wĩra ũrĩa cikũrutithio mwathani, reke irutithio wĩra mwathani wa kũgocithia rĩtwa rĩaku, nĩgetha andũ aingĩ magĩkũmenya na magarũrũke moime mehia-inĩ, nĩgetha makorwo na muoyo ũtagathira. Twacokia ngatho tondũ ici ici mwathani na tũciamũke na ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Amen. Na nĩ tũkũina rwĩmbo rũrĩa rugaga atĩrĩrĩ, no nĩ chorus. Wega nĩ tũthiĩ harĩa hariku, harĩa Caitani atangĩũka, tondũ twaikara hũgũrũrũ-inĩ, Caitani ndagatũtiga. Athuri, wega nĩ tũthiĩ harĩa hariku, harĩa Caitani atangĩũka, tondũ twaikara hũgũrũrũ-inĩ, Caitani ndagatũtiga. Atumia, wega nĩ mũthiĩ harĩa hariku, harĩa Caitani atangĩũka, tondũ twaikara hũgũrũrũ-inĩ, Caitani ndagatũtiga. Nĩ kũrikĩra maũndũ-inĩ ma kĩ ma Ngai ma kĩroho, waikara gũkũ hũgũrũrũ-inĩ ũkwanjia kũreherwo injiri ingĩ itarĩ kũrĩa irĩ. Ĩĩ, tondũ Caitani ndangĩthiĩ kũrĩa kũriku tondũ ndamenya kũu ndangĩhotana na nĩ tondũ wa roho wa Ngai. Nĩ thengiũ mũno nĩ ngwĩta Pastor Beth nĩgetha a invite mũhunjia wa ũmũthĩ na Ngai mũrathime na mwĩke wega. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Rĩu rĩ, hena rwĩmbo rũrĩa ndirĩte ngĩina nginya ndĩ toro na nĩruo tũkũina tondũ ũmũthĩ ũmũthĩ ndirenda kũrũgama haha mũno tondũ twĩna ageni na nĩgetha ndĩma invite. Reke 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 nyĩmbo cia kĩroho, reke tũcenjie ruti mũndũ uma na nyĩmbo icio ingĩ muoe cia kĩroho. Ũcio ĩ nyĩramũmbia ena rwake na nyĩmbo ici ici ingĩ ndiũĩ kũrĩa ciathire, ndiraciona. Cia kĩroho. Ndĩrenda kũina rwĩmbo, tũine rwĩmbo 264. Hallelujah. 264. Ĩndĩ nĩ no mũhĩgi nĩ ũhĩge, ũthamaki wa roho nĩ wa goro, ũkenere muoyo ũrĩa ũigĩirwo, tũrorũmĩtie kĩrĩgĩrĩro gĩaku. Menyerera watho wa Ngai ũkũre, nĩ ũkũhumbwo ũcamba wa matu-inĩ, na riri wa mbũtũ cia araika, ũtungatage wĩ hamwe na roho. Ũmwĩhoke thoguo nĩwe ũkũĩ, ũkinyũkagie ũgakũrana, thoguo nĩwe ũĩ bata waku, bataraga mũno nĩ wendo wake, ona waigĩrĩrwo ngariũro ciothe, ririkana wĩna ũtũro mbere, ndũgatangwo nĩ ũrĩo na ũnyuo, wĩnyie nĩwe mũrĩithi waku, mũgai o kũrĩ othe nyia, agaya goro rĩmwe rĩa kũigana, ngukumo-inĩ ciao na irathimo, ngwatanĩro-inĩ ciao no gũtoria, mwago wa mwĩrĩ ũyũ ũrĩ o gũkũ thĩ, mũgendi mwago wake ndũrĩ thĩ ĩno, kwagĩrĩra mbere ya mũgwathi, ũrĩ iringĩro rĩa kũgerwo nĩ awa, cũthĩrĩria itheko mbere yaku, ona waigua mũrata ndũgatithie, kĩrathimo nĩ gĩkĩ gĩikũrũkie, wĩhotore wĩtherie gĩaku kĩo, gatagatĩ-inĩ kanyu hingani ici, nĩmĩ ciao ciyũirwo nĩ ngarari, wĩhokano gũtirĩ thĩinĩ wao, wĩamũranie na thũ ya ngoro yaku, mawatho matũtigana namo, nĩgetha ũmenye watho wa ma, torĩa mĩiyũro mĩingĩ ya mwĩrĩ ũyũ, mawega marĩ igũrũ kwĩ mũtoria. Amen, amen. Rwĩmbo rũu ngoretwo ngĩrũigua atĩ wĩmenyerere we, we wamũrĩtwo, ĩndĩ nĩ ĩno. We wĩtherie hĩndĩ nĩ ĩno rĩa kũmenya kũrĩa wĩtĩtwo, na atĩ gatagatĩ-inĩ kanyu hingani ici nĩmĩ ciao ciyũirwo no ngarari, warora na gũkũ mwena no ngarari, no ngarari, no we wĩmenyerere no ririkane kũrĩa wĩtĩtwo. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ nĩ tũrĩ akenu mũno nĩ ũndũ nĩ tũrathimĩtwo nĩ ũndũ Bishop na Pastor Tabitha me hamwe na ithuĩ, na nĩ tũraigua tũkenete mũno, tũkamenya wega atĩ you know rĩrĩa rĩrĩa tũkoretwo nao ona me kũraihu no tũkĩiguaga nĩ pati itũ ĩ, no rĩu kũmona o ta ũrĩa Paũlũ oigire atĩ marũa nĩ ndĩmwandĩkĩire, no gũka kũu nĩ ngoka ndĩmuone na maitho. Ũmũthĩ ũyũ tũgagĩkena tondũ nĩ mokĩte nĩgetha matuone, nĩ tondũ rĩrĩa matuona nĩ tũmenyaga wega harĩa ndeto ici ciothe ciambĩrĩirie, atĩ ona kanitha ũyũ ũngĩkaneneha ũtuĩke mũnene rĩ, nĩ kũrĩ na arĩa mekire atĩa, marĩ kuo kuma kĩambĩrĩria. Kũrĩ angĩ magoka ona matakaririkana mathĩna marĩa twanarĩa, arĩa ithe witũ, kũrĩ angĩ magoka ona matakaririkana, matakamenya atĩ nĩ kwarĩ hĩndĩ twarĩ basement, ĩ nĩ twaikaraga kũndũ kũhana ta matikamenya, tondũ magakora maũndũ manene moigaga kaĩ kanitha naguo nĩ mũrathime, no matingĩmenya harĩa gĩtina-inĩ ũrĩa kwahanaga. Mwathani arogocwo. Ũndũ nĩ ngwĩciragia, nĩ ndĩreciragia mũthenya ũngĩ ngoiga Ngai ndeithia gũgũcokagĩria ngatho nĩ harĩa ũtũkinyĩtie. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũngĩ no arore ũrĩa tarĩ gũcokacoka na thutha, no ndacokeria maitho na thutha rĩ, ngona haha Bondi Road harĩa twarĩ rĩ, twathiaga tũgathoma na Jumatatũ tũkahũrĩrwo thimũ atĩ anga mũtinatheria hana, anga mũtineka ũna, anga nĩ mũrahutirie kĩ, anga nĩ mũra, tũgakorwo na mĩrigo mĩingĩ mũno tũigĩrĩirwo. No Ngai agĩtũkũra ona maũndũ marĩa marĩ namo meciragia gũtwĩka na maratathi marĩa meciragia atĩ nĩ tũkũihũria na tũcaine rĩ, Ngai agĩtũhe rĩũrĩro, njĩra ya rĩũrĩro. Mwathani arogocwo. Njĩra ya rĩũrĩro. Na rĩu kwoguo rĩ, ona hau tũroneka ta tũtithĩtie rĩ, no tũraheana address cia haitũ. Amen. Atĩ ona rĩrĩa tũrera andũ no tũraheana address cia kĩ, cia harĩa tũcemanagia, na rĩrĩa kũrarĩriwa tũrathiĩ hau tũrakena, tũraigua wega. Kwoguo arĩa ithe witũ, rekei tũcokerie Ngai ngatho harĩa tũrĩ, na tweruta gũcokia ngatho na gũkũ kũngĩ nĩ tũgũthiĩ. Amen. Mwathani arogocwo. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, nĩ njũĩ nĩ tũkũheo gĩa kũrĩa na nĩ tũkũigua wega na nĩ tũkũheo kiugo nĩ mũrũ wa ithe witũ. Na rĩu ngwenda atĩrĩrĩ, twambe tũhoe, tũmahoere, tũrathimithie mũhunjia, na twarĩkia rĩ, Pastor Tabitha oke, na nĩgetha acoke acoke nake agĩtũgeithie, tondũ ona tũtikĩmwĩrĩgĩte. Atũgeithia rĩ, rĩu acoke akĩrũgamie mũhunjia. Amen. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũrathima, nĩ tũiga nĩ wega Ngai, we ũmenyaga rũciũ rwitũ rũgĩthererũka, we wonaga mũthenya na ũkaũkinyanĩria. Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ndungata ciaku Mwathani gũkorwo ikinyĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Baba, tũtiroya ũndũ ũyũ na njĩra hũthũ Mwathani. Na rĩu Ngai, ndahoya ũndũ ũmwe Baba, atĩ rĩrĩa bishop ekũrũgama haha Baba, reke matũ maitũ makũigue. Ngai, ndagũthaitha Mwathani, ruta magokoni na kĩrĩa kĩngĩgiria tũkũigue, na nĩgetha tũigue mũgambo waku Jehova. Kĩrũgame nake Ngai wakwa, mũitĩrĩ mũiyũrĩrĩrie Baba, nakĩo kĩrĩa gĩkuma kanua gake gĩkorwo no kĩrĩa kĩroima gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai, ona nĩ Pastor Tabitha, nĩ twamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ gĩkeno gitũ na gĩkeno gitũ nĩ kĩiganĩire ona kũmona. Ngai gĩtũrathime, no twĩke wega Jehova, ona tũgĩthikĩrĩria, ona arĩa marathikĩrĩria online Baba, marathime no meke wega. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, twagoya na twacokia ngatho. Amen. Pastor Tabitha, karibu, na nigetha nake Bishop akĩgĩe na ihinda rĩa gũkĩ. Amen. Mwathani arogocwo. Amen, amen. Ngai agocwo. Karibu sana. Asante. Asante. Thank you. Amen. Thank you, Pastor Beth. Mwathani akũrathime. Amen. Nĩ ndakena, Ngai nĩ mwega. Amen. Na nĩ niĩ ndetwo Tabitha, Pastor Tabitha. Na ndĩ mũhonoku, nĩ ndũrĩtie Mwathani kuma rĩrĩa twatiganire na inyuĩ. Andũ nĩ matiganaga, ũgacoka ũgakora mũndũ nĩ aremirwo nĩ rũgendo, no nĩ ngeneire Mwathani nĩ tondũ nĩwe mwambĩrĩria na mũrĩkĩrĩrio wa wĩtĩkio wakwa. Nĩ athiĩte akĩnyongagĩrĩra hinya na akandirikania gwetha ũthamaki wake na ũthingu wake, na nĩ ndakena ona ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa kũmuona, kuona arata akwa, kuona arĩa twĩtanĩtio nao, ona kuona nĩ mũtũrĩtie mwaki wa kĩgongona ũgĩakanaga. Nĩ tondũ andũ nĩ matiganaga, ũgakora mwaki nĩ wahorire mũhunjia, ũgakora andũ nĩ maremirwo nĩ gũcokanĩrĩria mwaki. Na rĩu ũrĩa ingĩmwĩra no ndĩmwĩrire, kanitha ũyũ nĩ mũnene, kanitha ũyũ nĩ wĩna mĩri, na kanitha ũyũ nĩ ũkũrĩte. Kwĩ hĩndĩ ndokire gũkũ rĩa mbere, ngĩũka hĩndĩ ĩrĩa heho ĩhĩte, no mũndũ acũthĩrĩria hĩndĩ ya heho, mĩtĩ yothe yonekaga ĩhana ngũ nyũmũ, na mũndũ ageciria no ateme ngũ icio, no athiĩ agakie mwaki nacio. No rĩrĩa ndacokire njikarangĩte, ngĩona mĩtĩ ĩrĩa nĩ yambĩrĩria kũruta mahũa, nĩ yambĩrĩria kũrehe mahũa, mahũa namo makĩehera, gũkĩgĩa ngirini. Na ũguo nĩguo kanitha ũyũ ũhana. Ũyũ kanitha ona ndũrĩ mwena ũcio ndakorete, ũyũ kanitha nĩ wĩna muoyo na nĩ kanitha ũgũthiĩ kũraihu. Ũguo Ngai nĩ mwega. Ona haha mũgomanĩte, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩtheru. Gũkũ nĩ kũrĩa Ngai amũrĩte mũgerere haha for a time, ihinda rĩnini. Haha ti ha gũtũra, haha nĩ ha gũka andũ mahĩtũkĩire ho nĩgetha mathiĩ kũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Ngai nĩ mwega na nĩ tũkenete, tũkĩte na thayũ na gĩkeno. Tũrakinyire wiki ĩno nĩ tũkoretwo na jet lag, no ningĩ nĩ tuonete Mwathani. Tũgĩtiga bũrũri witũ, tũratigire gwĩ gũthaka mũno, gũtirĩ na ngumo njũru ĩrĩa andũ mathomaga YouTube-inĩ, mũkona andũ ta mararũa kana andũ mareka na maretana marĩtwa. Rĩu for the first time nĩ tũkoretwo, Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku na akoretwo arĩ mwega mũno, na bũrũri witũ wĩna thayũ, bũrũri witũ andũ mena gĩkeno, na rĩu bũrũri witũ twĩna president, na kinya ona gũtirĩ na ũkabira. Roho wa ũkabira nĩ weheretio, gũtirĩ ũhoro ũcio wa ũkabira. Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ mega na nĩ tũkenete, na andũ mathiĩ gũkoma nĩ marakoma. Kanitha nĩ ũrakũra, kanitha nĩ wenderete, na andũ a Ngai nĩ makenete, na andũ othe nĩ makenete bũrũri-inĩ witũ. Koguo nĩ tũrera Ngai nĩ wega. Ona inyuĩ nĩ tũkũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ mũtũririkanĩte na mahoya, nĩ mũratũhoyagĩra hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ hatĩka-inĩ cia campaign, no Ngai nĩ akoretwo e hamwe, e mwĩhokeku. Kanitha nĩ ũkũrĩte kũrĩa Kenya, ona kanitha nĩ tũrambĩrĩirie branch ĩngĩ Thĩka, na no tuonete Ngai arĩ mwĩhokeku, na kanitha nĩ ũkũrĩte na njĩra nene, na ũcio ti kwĩrutanĩria gwitũ, na nĩ ũndũ nĩ Ngai tu ũtũmĩte tũkinye kĩwango kĩrĩa gĩkinyĩtwo. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio ona gũkũ rĩ, kanitha ũyũ nĩ ũkũrĩte, tondũ rĩrĩ ndũkũrĩte, kanitha wa Ebenezer ndũkũrĩte mwena ũmwe, ũkũrĩte wĩ wothe, na ũguo nĩguo twĩtĩkĩtie. Ngai nĩ mwega na nĩ tuonete hinya wake na riri wake. Nĩ tũraheirwo ngeithi nyingĩ nĩ andũ a Ngai, nĩ tũraheirwo ngeithi nyingĩ, tũke amwe nĩ tũragwetagĩrwo marĩtwa, arĩa angĩ tũkerwo tũgeithie kanitha. Twĩna ngeithi cia Pastor Kĩgurũ, tondũ nĩo ĩyo kũrĩa, na Pastor Beth nĩo ĩyo, ona inyuothe na cikũ. Ngai nĩ tũhetwo ngeithi cianyu tũrĩ mũrĩ inyuothe, na nĩ tũrerirwo nĩ andũ a Ngai twakinya gũkũ tũheane ngeithi cia kanitha. Ngai amũrathime. Nĩ tũgũkorwo na inyuĩ matukũ maigana ũna, na no ndĩgĩa na ihinda rĩa gĩkũrũgama haha mbere nĩgetha heane kiugo kĩa Ngai. Ũmũthĩ nyuma heane ũira na ndĩmwĩre twĩyũmĩrĩrie, tũthiĩ na mbere, we keep on pressing on, gũtindĩka tondũ ũthamaki ũyũ ndũrenda iguoya. Ũthamaki ũyũ ũrenda andũ arĩa maramenya nĩ kũ maumĩte na nĩ kũ marorete. Koguo twĩyũmĩrĩrie na twĩtĩkie Ngai na tũtigane na thĩna. Mwathani akumio mũno. Rekei ndehe bishop nĩgetha oke aheane kiugo kĩa Ngai, na Ngai arokũrathima. Amen, amen. Mwathani arogocwo. Ngũhũpu nĩ ngũhota kwaria Gĩkũyũ kana gũthoma Gĩkũyũ, na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kũmuona na gũcemania na inyuĩ mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngoro yakwa ĩna thayũ, ĩna gĩkeno kĩhonokio, na ndĩrakena nĩ ũndũ wa Mwathani, nĩ ũndũ wa kũmenyerera na gatũmenyerera ithuothe ũguo tũhana, nĩgetha tũcemanie, acemanie hamwe na ithuĩ. Oh. Nĩgetha atũrathime. Ndikwendaga gũcokera maũndũ marĩa Pastor T agweta ngwenda tũthiĩ na mbere nĩgetha ahote gũthoma kiugo kĩa Ngai na nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega rĩa kwaranĩria hamwe. Na no reke ndĩcokere njuge nĩ ndakena nĩ kũmuona na gũcemania na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũthome kiugo kĩa Ngai tũgũkĩona thĩinĩ wa gũcokerithia maathani na maũndũ ma tene, sorry, maũndũ ma tene wa kerĩ, maũndũ ma matukũ ma tene, matukũ ma tene, ti wa tene, matukũ ma te ma tene 29. Nĩ kiugo kĩrĩa tũgwĩciragia mũthenya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nokĩo ngwenda kwaria o ta ũrĩa Ngai andeithĩtie, na nĩ ndĩrehoka nĩ kiugo gĩgũtũteithia o mũndũ o mũndũ na gĩgũtũrathima, nĩ ũndũ Ngai ena meciria mega igũrũ ritũ, nĩ ũndũ nĩ ithuĩ kanitha wake mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenda twaranĩrie hamwe igũrũ rĩa rũgendo na history kana historia ya bũrũri wa Isiraeli, na ĩhane tarĩ gĩcicio igũrũ rĩa kanitha witũ mũthenya wa ũmũthĩ kana kanitha wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, na kũrĩ o mũndũ mũndũ o ta ũrĩa Ngai agũtũteithia gũcũthĩrĩria na kuona. Na ngwenda twĩcirie ũhoro wa gwaka rĩngĩ, rebuild, gwaka rĩngĩ kĩgongona. Na nĩ ngwenda twĩyũrie o kuma kĩambĩrĩria, kĩgongona nĩ kĩĩ? Matukũ-inĩ macio ma tene, andũ a Ngai na kanitha wa Ngai ona matukũ marĩa Ngai atwarania na kanitha wake kana na bũrũri wa Isiraeli, andũ a Ngai nĩ magĩaga na handũ mamũraga, handũ hatũgĩru, either nĩ maige mahiga kana make kĩgongona, harĩa marehaga magongona mao nĩgetha macemanie na Ngai wao hau, na nĩgetha magĩe na hĩndĩ ona ya kũmũthathaiya na kũmũgoca na kũgĩa na ihinda mbere ya Ngai. Handũ hamũre, handũ hatĩĩku, handũ harĩa mamũrĩte nĩho marĩcemanagia na Ngai wa na Ngai wao. Na nĩ tuonete o kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa bũrũri wa Isiraeli, Iburahĩmu na arĩa angĩ othe mamũrũmĩrĩire, ũrĩa magĩa na mahinda ma gwaka kĩgongona. Na kĩgongona kũrĩ ithuĩ nĩ kĩĩ mũthenya wa ũmũthĩ? Kĩgongona rĩ, no tũkĩone na njĩra atĩ nĩ mũrango wa mũndũ wa Ngai, nĩ mũrango wa kũgĩa ihinda na ihinda rĩa gũcemania na Ngai wa na Ngai waku, mũndũ o mũndũ. Na nĩ njĩra ya itũ ya gũtũtonyia wega-inĩ kana riri-inĩ wa Ngai kana mbere ya Ngai, nĩgetha tũhote kũgĩa na kũruta magongona maitũ na kwaranĩria na Ngai. Gwa gĩthũngũ rĩ, nĩ a connection, is a doorway kana entrance ya gũtonya mbere ya Ngai. Ona Daudi nĩwe ũinĩte akauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũtonya kĩ? I'll enter into the court, into the court. Nĩ ngũtonya kĩgongona-inĩ. Reke tũthome na Gĩkũyũ ũrĩa hakuga Thaburi 100, nĩgetha hatũteithie hanini gũtaũkwo. Gũtonya court nĩ nja cia Ngai kana ithaku cia Ngai. Thoma ũrĩa wĩna ũkinyĩte ho. 100. Thaburi 100 riugaga, anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ, tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũkĩmũkũngũyagia. Menyai atĩ Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire, ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, ithuĩ tũrĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai ihingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgoocaga na rwĩmbo, mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwo na njiarwa. Kĩgongona nĩ kĩhingo kana nĩ kĩhingo gĩa gũtonya, gĩa gũtonyera nĩgetha tũthiĩ nja cia kĩ Cia Ngai na tũhote kwaraha mbere yake na kũrĩha magongona maitũ. Ũguo nĩguo ngwenda twĩcirie ũhoro wa gwaka kĩgongona kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tweherie meciria maitũ, ona wakorwo ta kanitha nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ twĩ handũ harĩa twamũraga na tũkauga gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona gĩa kĩ kĩa Ngai, handũ harĩa tũrehaga magongona maitũ ma ngatho na magongona maitũ ma kũmũgoca, ona tũrehaga indo citũ igongona nĩgetha tũgĩe na ihinda ona rĩa gũtonya mbere ya Ngai na kũrehe magongona maitũ nĩgetha metĩkĩrĩke mbere ya Ngai. Na nĩ handũ twĩtaga nĩ handũ hamũre, handũ harĩa hatahana ta handũ harĩa hangĩ hothe, na handũ harĩa tũretĩkia ta kanitha wa Ngai atĩ haha twoka Ngai nĩ arĩtuonekagĩra. Nĩ ngwenda tũgĩe na meciria macio na tuone kuma kĩambĩrĩria ũguo nĩguo gwatariĩ, atĩ andũ nĩ mamũraga handũ ta Iburahĩmu na arĩa angĩ nĩgetha magĩe na handũ mamũrĩire Ngai wao, mokage mbere yake nĩgetha mahote kwaranĩria na Ngai. Na hau nĩho Ngai etĩkagĩra magongona mao kana amũkagĩra magongona mao na makagĩa na ihinda rĩa kwaranĩria na Ngai. Rĩu tũgĩe na meciria macio tũkĩũranagia atĩrĩrĩ, kĩgongona gitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩ? Nĩ nyũmba? Nĩ handũ hau hamũragwo hatũgĩru? Nĩ handũ ta haha twamũrĩte nĩgetha tũcemanagie na nĩgetha tũgĩage na ihinda rĩa kũrehe magongona maitũ mbere ya Ngai? Kana kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩ? Tũgĩcokia kĩũria rĩ, no twĩrane atĩrĩrĩ, kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ti nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ, ti harĩa andũ mangĩamũra na hakorwo nĩ hatũgĩru, no kĩgongona kĩrĩa Ngai aracaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngoro ci nĩ ngoro citũ. Kĩrĩa ena bata nakĩo nĩ ngoro citũ. Kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa tũraria mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere twĩyũrie kĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩgongona rĩu kĩu twetĩkanĩrio ũguo nĩkĩo Ngai aracaria rĩ, nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩhagũkĩte kana gĩthũkĩte thĩinĩ wa kĩgongona kĩu Ngai aracaria thĩinĩ witũ, nĩgetha twaranĩrie na rũgano rwa Isiraeli kana rũrĩrĩ rwa Isiraeli matukũ ma mũthamaki wetagwo Hezekia na maũndũ ma matukũ ma tene 29. Mahinda marĩa mũthamaki Hezekia okire ũthamaki-inĩ na ambĩrĩirie gũthamaka, akorire bũrũri wa Isiraeli ũhũgũkĩire Jeho na ihingo ciao cia kĩgongona igakorwo imomokete na magatonya ũhoro-inĩ wa kũhoya ngai cia mĩhia, makĩhũgũkĩra Ngai na makĩmũtirika. Na hĩndĩ ĩrĩa maikarire ũguo, naguo ũthiũ wa Ngai ũgĩkorwo wĩ kũraihu na nao. No mahinda marĩa mũthamaki Hezekia ambĩrĩirie gũthamaka, akĩgwa akĩgĩa na ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ thĩinĩ wa ngoro ya na ũthamaki-inĩ wake. Na nĩguo ndĩrenda tuone kuma kamũhari ga 3. Twahota gũthoma maũndũ macio mothe me hau thĩinĩ wa mũrango ũcio, no nĩ tũkũrora ũrĩa Ngai agũtũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Naguo mwaka wa mbere ũrĩa akorirwo athamakĩte, o mweri wa mbere, akĩhingũra mĩrango ya nyũmba ya Jehova, akĩmĩcokeria harĩa yathũkangĩte. Nake akĩrehithia athĩnjĩri Ngai on Alawii hau, akĩmonganĩria handũ harĩ Hariĩ harĩ mwena wa irathĩro, akĩmera atĩrĩrĩ, ta njiguai inyuĩ Alawii aya, rĩu thiĩi mwĩamũre o nayo nyũmba ya Jehova, Jehova Ngai wa maithe manyu, mũmĩamũre, mũmĩtherie, na mũrute na nja gĩko kĩrĩa kĩũru kĩrĩ handũ hau hamũre. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa wa mbere Hezekiah ekire nĩ gũtharũria maũndũ marĩa mothe mokĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli na marĩa marĩ ma kũmagirĩrĩria magĩe na handũ hatheru na ihinda rĩa gũcokeria kana kũrutaga igongona mbere ya Ngai, nĩ ũndũ nyũmba ya Ngai nĩ yatirĩkĩtwo na nĩ yathũkĩte, nĩ yanangĩkĩte, nĩ ũndũ mamĩtirika, mamĩtiganĩria, morĩire ũhoi wa ngai cia ndũrĩrĩ. Rĩu nyũmba ya Ngai ĩkĩhana ta yaikara ĩkĩgĩ ĩkĩgĩgĩ, na rĩu rĩ, ndĩarĩ na mũndũ ona wa kũmĩthondeka, nĩ ũndũ ona Alawii onao nĩ matiganĩirie nyũmba ya kĩ ndĩatiganĩirio no andũ arĩa mokaga kũhoya, nginya ona Alawii kana athĩnjĩri Ngai nĩ mamĩtiganĩirie. No rĩu Hezekiah akĩoya ikinya rĩa mbere rĩa gũthondeka kĩgongona kĩa Ngai, na akĩambĩrĩria na kũrĩa gwathũkĩte nyũmba-inĩ ĩyo. Kũu nĩkuo endire gũthonde nĩgetha aharĩrĩrie rũrĩrĩ rwa Isiraeli ũhoro wa gũcoka nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩguo kĩrĩkanĩro gĩatwĩra atĩrĩrĩ, ona akĩmera wa mbere, inyuĩ Alawii aya, mwĩthe mwĩtherie, mũcoke mwĩharĩrie gũtheria nyũmba ya kĩ na gĩko kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, mũgĩcokanĩrĩrie nĩgetha mũgĩte mũkĩrute na nja. Ũguo rĩ, wĩra ũrĩa warĩ wa mbere na wa goro na wa bata ũthamaki-inĩ wa Isiraeli nĩ ũritũ ũrĩa wagĩire thĩinĩ wake wa gũcokia rũrĩrĩ rwa Isiraeli mwena wa Ngai, na gũcokia rũrĩrĩ rwa Isiraeli kũhoya Ngai wao na kũmwĩrutĩra mahinda-inĩ ma ũthamaki wake. Mwathani witũ arogocwo. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ ngwenda o ta ũguo ngugĩte, kĩũria kĩrĩa ngwenda gĩkorwo gĩ thĩinĩ wa meciria maitũ nĩ atĩ twĩyũrie nĩ kĩĩ kĩngĩkorwo kĩhagũkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gitũ, nĩ kĩĩ kĩngĩkorwo tũtitikĩte tarĩ takataka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, maũndũ marĩa mangĩkorwo maratũgirĩrĩria wega wa Ngai tũhote gũkinyĩra wega wa Ngai, gũkinyĩra wega wa Ngai na gũkinyĩra ona ngathĩka ĩrĩa Ngai acũthĩrĩirie o mũthenya o mũthenya igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ wa ũthingu gũkinyanĩra, na nĩgetha magongona maitũ o mothe marĩa tũngĩrehe mbere ya Ngai matuĩke ma gwĩkĩka atĩa, ma gwĩtĩkĩrĩka na magĩe na mũcamo mwega kana mũtararĩko mwega. Nĩ ũndũ takataka tũngĩũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, mũtũrĩre witũ ti mũharĩrĩku, nyũmba ya Ngai twakora ĩiyũrĩte takataka, bas ona magongona maitũ marĩa tũkũruta matingĩkorwo mena mũcamo mbere ya Ngai, ona gũtingĩgĩa na mũtararĩko ũrambata mbere ya maniũrũ ma Ngai. Ũndũ ũcio nĩguo ngwenda twarie na inyuĩ, na nĩ ngwenda twĩcirie nĩ atĩa tũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa gĩothe gĩothe ũngĩciria nĩ takataka, kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo gĩ gĩko, kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩmomokete thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, arĩo ngoro yaku, mũtũrĩre waku wa ũthingu, maũndũ macio nĩmo ngwenda twĩcirie, na nĩmo ngwenda twĩharĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũgĩtaga atĩrĩ rũcinĩ. Na nä njå ona inyuä nä må koretwo må kä hoya nä tå kwenda revival ta ä rä a maitå wa ngatia akoragwo akä gwe na nä ngå gwetaga atä matukå marä a niä ndathire Nairobi nä ndakorire mä ico ya tukutende revival ya tukute ya tukutendereca ndä må nini nä ndamä iguaga na nä ndamä ona kwarä må thuri wokaga gä cagi gwitå oimä te Uganda no andå aitå ndiå kana nä kå rigwo kå tamå ka wega rä mamwä ta kä gata. No oimaga uga Uganda gwitå kwahanaga tarä kuo headquarter ya ngũri ya ngũrino gĩcagi gitũ kĩarĩ headquarter ya ngũrino kanitha ũrĩa warĩ mũnene na atongoria arĩa marĩ anene marĩ a ngũri a ngũrino aikara gwitũ rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ noguo kwarĩ na kanitha wa nguo ndaihu. Kĩhumo gĩa kanitha ũcio rĩ andũ arĩa marĩ akĩo kĩambĩrĩria rĩ nĩ akagia Bildad Kagia andũ arĩa acio maciarĩkĩte 1944 ũhoro-inĩ wa ũhoro wa ma acio marĩ kuo gĩcunjĩ-inĩ kĩmwe kĩa andũ arĩa metaga andũ kuma Uganda magoka gwitũ gĩcagi rĩu nĩ ndakĩmonaga no hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ yakwa ya kũhonoka rĩ ndiacokire gwĩciria ũhoro wa kĩ no nĩ twainaga ũhoro wa kĩ tukutendereza na ngakĩũigua mũciĩ-inĩ gĩcagi-inĩ no rĩu rĩ ndathiĩ Nairobi rĩ nĩguo ndamenyire hinya wa revival ĩyo ya kĩ ya Uganda na ũrĩa yatũhutirie ke Kenya na ũrĩa yarehire ũgarũrũku nĩguo ngũgwetaga hĩndĩ ĩyo harĩa niĩ ndamĩkorereire njuge ndahutirie karũhuho ka revival ĩyo o mĩico-inĩ ya yako kũrĩ arĩa makĩrikĩire ta Wangatia mbere na nĩ makĩũĩ ũritũ na ũrikĩru wayo no hĩndĩ ĩyo harĩa ndahukorereire ũndũ ũrĩa wahutirie Nairobi nĩ atĩ ndiarĩ ũrĩ wa kanitha ũrĩkũ kana kanitha kĩ twathiaga fellowship na tũkagĩa na ũhoro wa kũgoca Ngai na njĩra ya magega na ũndũ ũrĩa ũndirikanagia mũthenya wa ũmũthĩ na ngoca Ngai nĩ atĩrĩrĩ tũtiakoragwo na mabishop aca tũtiakoragwo na mabi acio ndũngĩakorire mabishop tukutendereca yahutĩtie na yahutĩtie andũ aya thĩ rĩ andũ aya na gũkũ thutha nĩo makuĩte ũbubu ũcio na nĩ watindĩkire kanitha nginyagia rĩu ithuĩ tũgĩkorera harĩa twakorera na harĩa twakorereire rĩ ũndũ ũrĩa ndirikanaga na ngagoca Ngai nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ atĩ gũtiarĩ kũigua thoni kana gwĩtigĩra nĩ hĩndĩ ĩrĩa twagĩkuo nĩ mbathi iria cia KBC KBS rĩu either watonyera mbere kana watonyera thutha watho warĩ wa gũtonyerera kĩ thutha haya rĩu rĩ mũndũ angĩatonyera kũrĩa thutha rĩ aikie guo one nĩ nyina wa mũmbi ũikarĩte harĩa mbere rĩ noguo ekaga atĩa akoga nyina wa mũmbi Ngai arogo tukutendereza gũtiarĩ gwĩkĩka atĩa gũtiarĩ gwĩtigĩra atĩ no nginyagia oinamĩre ũguo wa mũmbi mwathani arogo wĩ mũrĩmo ũrĩa wa barabara to nginyagia ũclose atĩ ũkageithie mũndũ noguo wekaga ũguo tukutendereza mwarĩ wa ithe witũ nyina wa mbũi noga na ũgathiĩ maku rĩu harĩa niĩ ndathũkũmaga rĩ harĩ mũthuri wanjĩkagĩra hinya mũno mũthuri ũcio aumaga OTC nginyagia na harĩa he Lilia nĩ nahu athũkũmaga na mũtumia mũthuri ũcio athiaga akĩinaga rwĩmbo tembea nae rũu rwarĩ rwĩmbo rwa revival tembea nae tembea na mwathi Yesu siku wa Tamu sana tembea na Bwana Yesu. Ũkaigua na andũ arĩa me mũrĩmo ũrĩa nao nĩ meka atĩa? Makamũkĩria o mũndũ agathiĩ mĩhang'o ya yake. Ũguo nĩguo gwata mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhoya tũgĩe na revival ĩrĩkũ ĩyo. No rĩu rĩ, hena kĩambĩrĩria kĩa revival ĩyo nĩgetha ĩciare ĩciarĩke. Na ũndũ ũmwe Ngai arandeithagia nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo bado magongona-inĩ maitũ kana igongona harĩa hatheru kana mũtũrĩre-inĩ witũ bado wĩna takataka ta ĩno tũrathoma hĩndĩ ya Hezekiah rĩ, revival ndĩngĩka atĩa? Ndĩngĩciarĩka. No tũhoe na tũhoe tũkue tũtige andũ makĩhoya nĩ ũndũ kĩambĩrĩria kĩa revival tũtiretĩkĩra tũgĩe na tũtireharĩria nĩgetha tũgĩe na tũgĩe na riva. Na rĩu rĩ, revival itũ gũcoka, revival itũ gũciarĩka, no nginya tũkinye makinya toguo twathoma ũhoro-inĩ wa Hezekiah akĩarĩria rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Mbere mbere nĩ mũndũ eke atĩa? Etherie. Mũndũ etherie nĩ ũndũ kĩhumo na kĩambĩrĩria kĩa kĩgongona nĩ mũndũ, ti harĩa tũragomana. Aca, ti harĩa tũragomana. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, kwĩna macindano, inyuĩ no mwage kũmona gũkũ bũrũri ũyũ tondũ twakora nyũmba ciakĩtwo nene na tũtirona nyũmba cia makathindro iria. No Kenya rĩ, kwĩna mũcindano wa gũthondeka makathindro. No Ngai rĩ, Ngai ndarĩ arabatario nĩ makathindro nĩ ũndũ na makathindro mangĩiyũra andũ no ngoro ciao ikũraihu na Ngai, hatirĩ ũthamaki wa Ngai ũngĩciarĩka thĩinĩ wa wao. Ũguo rĩ, Ngai arenda bata nĩ wega nĩ tũgwaka, tondũ na ithuĩ Ngai atũhe matukũ no tũgwaka makathi, no makathindro gũthera kathindro citũ cia mbere nĩ ngoro. Rekei twake kĩndũ gĩthaka tũkĩgemie ngoro citũ arĩ kĩo kĩhumo kĩa ũthingu, na harĩa Ngai arenda haciarĩke ũndũ wĩna ngũrani wa kũrehe ũthingu na mũtararĩko mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ na thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa bũrũri. Rĩu rĩ, ũndũ wa mbere nĩ atĩ inyuĩ andũ a Alawii ambai mwĩtherie. Inyuĩ andũ a Ngai ambai mũthe, mũcoke mũharĩrĩrie nyũmba ya Ngai, nayo tugire nĩ ngoro citũ na mũtũrĩre witũ, nĩgetha tweka ũguo rĩ, tũhote gũcoka kũrehe magongona ma tweharĩria ũguo, bas magongona maitũ marĩa tũrĩrehaga mbere ya Ngai o mũndũ o mũndũ, nĩ ũndũ nĩ aharĩrĩkĩte ũguo tũgĩũka rĩu nyũmba-inĩ ya Ngai ithuĩ othe tũrĩ aharĩrĩ, either nĩ Wednesday gũcemania, either nĩ Sunday rũcinĩ kana mathaa ma mĩaraho, mahinda marĩa tũrĩgĩaga namo o mũndũ mũndũ nĩ mũharĩrĩ, nĩ mũharĩrĩku, nĩ ũndũ nĩwe kĩgongona kĩrĩa Ngai aramatha. Na tuoka no gũcokanĩrĩria magongona ma maitũ, nĩ ũndũ nĩ arabatario nĩ ngwatanĩro itũ ya andũ anga ya Ngai. Na tuoka hamwe rĩ, Ngai nĩ akenaga hĩndĩ ĩrĩa twarehe magongona maitũ as a team mbere yake, na tũkagĩa na ihinda rĩa kũmũthathaiya na kũmũgoca. Ũcio warĩ mũrigo warĩ mũnene thĩinĩ wa ũthamaki kana kĩambĩrĩria kĩa ũthamaki ya wa ũyũ tũreta Hezekiah. Rĩu rĩ, kamũhari ga ithathatũ akĩcokera, nĩ ũndũ maithe maitũ nĩ magararire watho wa Jehova. Ngwenda o hanini tũhutie hau kĩrĩa kĩamakinyĩtie harĩa mekorire ta bũrũri wa Isiraeli, nĩ ũndũ nĩ matirikire maithe mao arĩa marĩ mbere, mũthamaki ũrĩa warĩ mbere Ahazi, mbere ya mũthamaki Hezekiah, nĩ matirikire mawatho ma Ngai na makiuma njĩra cia ũthingu cia kĩ cia Ngai. Kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kũhagũka gĩa kĩgongona kĩa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ twatirika maũndũ ma watho ma Ngai, basi Kĩgongona gitũ no kũhagũka gĩkaga atĩa? Kĩhagũkaga. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩa tuonaga magĩrĩire tũkĩhonoka rĩ, gũtiakoragwo mbura, gũtiakoragwo ndoro, gũtiakoragwo heho, eh? Ngwatanĩro nĩ ngwata nĩ ngwatanĩro. Mũthenya wa ũmũthĩ kũngĩcucia hanini, Kũngĩgĩa kaheho hanini rũcinĩ wa Jumapili, basi andũ nĩ meka atĩa? Na to gũkũ kwanyu, ona gwitũ noguo kũha rĩu nginyagia hĩndĩ ya COVID ĩroigire kũrĩ andũ maroigire matigũcoka nyũmba-inĩ cia kĩ cia Ngai, marathomera nenda-inĩ ici irĩkũ ici, magatirika ngwatanĩro ya andũ anga ya Ngai gũcemanagia kĩ nĩ ũndũ kĩrĩa gĩkĩkĩte. Ũngĩcũthĩrĩria o mũndũ acũthĩrie ngoro yake, gwĩ kĩndũ kĩhagũkĩte thĩinĩ wa ngoro ya na ngwatanĩro yake na nga gĩkahũtha, na rĩu ihingo ikeka atĩa? Ikahingũka, tũkerekereria maũndũ nginyagia rĩu ũritũ wa heho tũkaũrekereria. Kwagĩa na kabura kanini kana ndoro, ũkona andũ a Ngai nĩ marega gwĩka atĩa. No ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ atĩrĩrĩ, kuma Monday nginya Saturday rĩ, arĩa andĩke yure hana atĩa no magũthiĩ wĩ no magũthiĩ wĩra, ona kũhane atĩa no magwĩka atĩa no magũthiĩ wĩra. No ũhoro wa nyũmba ya Ngai kana igongona rĩa Sunday school, gũka hamwe kũhoya na gũthoma kiugo kĩa Ngai, ũcio makaũtiri. Ũguo noguo gwekĩkire thĩinĩ wa itũra rĩa Isiraeli kana bũrũri wa Isira wa Isiraeli, na slowly by slowly rĩ, ihingo ikĩambĩrĩria kũmomoka, na rĩu rĩ, magĩtigwo magĩkaya na makĩona ta marekereirio nĩ Ngai. Ngoretwo ngĩciria hanini ta mũndũ na ngeciria nĩ gũkaya kũrĩa thĩ ĩkaĩte na andũ bado marathiĩ na mbere gũka nĩ ũritũ wa mũtũrĩre, nĩ ũritũ wa mĩikarĩre, kengĩgwete oro ũguo. Na rĩu rĩ, makona ta andũ matirikĩtwo nĩ atongoria a ta thirikari, na nĩguo tũkoranagia na rũcinĩ thirikari nũ nĩ Uhuru, nĩ gavana, thirikari nũ. Basi tũngĩmenya ũguo rĩ, tũtingĩhota kuoya maũru moritũ tũikĩrie nyina wa mbũi twambĩrie kũmũte kana gũtetia kĩ. Ũndũ ũrĩa wa bata na nĩho ona kanitha yagĩrĩire nĩ gũikara ĩ kanitha nĩgetha ĩteithie arĩa marĩ nja ya kani nĩ atĩrĩ, tũmenye na twĩyũrie nĩkĩĩ kĩhagũkĩte thĩinĩ wa kani, nĩkĩĩ kĩhagũkĩte kĩgongona-inĩ kĩa kĩ kĩa Ngai, nĩkĩĩ kĩagĩrĩire nĩ gũthondekwo nĩgetha maũndũ maya matũritũhĩire as a community rĩ, matwehere matweherere, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũthogete ona maũndũ maya mangĩ meke atĩa matuthũke. Ti mũndũ ũcio tũrorota, nĩ ithuĩ enye nĩ ithuĩ enyewe. Rĩu rĩ, kĩrĩa kĩngĩtũguna ta kanitha na kĩrĩa kĩngĩtũguna ta mũndũ, no twĩke ta ũrĩa Hezekiah ekire, tũcoke o magomano-inĩ na magomano maitũ nĩ tũthondeke kĩgongona kĩa nga na ngoro citũ, mũtũrĩre witũ na nga. Kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa maũndũ mega. Maũndũ marĩa mothe maratũritũhĩra tũngĩ tũngĩ mangĩagĩra tũngĩcoka o kĩhumo, the basic, tondũ Ngai witũ rĩ, Ngai witũ ndakontrolagwo nĩ ndora, Ndakontrolagwo nĩ thirikari ya Russia, ndakontrolagwo nĩ mathĩna ma Ukraine, ndakontrolagwo maũndũ macio timo mekaga atĩa. Ũcio tiwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩ. Aca, ti Ngai wĩ thĩinĩ wa system cia kĩ cia thĩ atĩ arakontrolwo. Hĩndĩ ĩrĩa oigire nĩ kũgĩe na kĩambĩrĩria kiuga atĩ thĩ yarĩ tũ yarĩ tũhũ. Ngai ndarĩ thĩinĩ wa thĩ, Ngai arĩ nja ya thĩ. Yarĩ kĩrĩa kĩũmbĩkĩte, kĩrĩa kĩonekaga, Ngai arĩ nja ya, na nĩkĩo oigire nĩkũ nĩkũgĩa, no ti arĩ thĩinĩ wa kĩrĩa wa thĩ, nĩ arĩ nja ya cosmos, arĩ nja ya kĩ ya thĩ, akiuga nĩkũ nĩkũgĩe. Ũcio nĩwe Nga, na gũtirĩ hĩndĩ agakontrolwo nĩ thirikari ya Kenya kana ya America kana thirikari ya Ukraine kana thirikari kana maũndũ marĩa marekĩka kĩ thĩ, gũke COVID kana kũgĩe kĩ, Ngai ndarakontrol nĩ maũndũ marĩkũ. Ũguo ithuĩ ta kanitha, o toguo mbarĩ ya Isiraeli yeciririe, rekei tũcoke o mbarangĩ na twĩyũrie nĩkĩ kĩhagũku thĩinĩ wa kanitha, nĩkĩ kĩhagũku thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, nĩgetha tũtigaikare mũno rĩ. Rekei tũthiĩ kamũhari ka 12. Nĩ amaharĩrĩria kuma harĩa tũtigire na mweri wa gatandatũ ngĩthoma nginya hau kĩanda, na akĩmahe kĩrĩa gĩatũmire ũrĩa mahana ũndũ ũcio ũkinye. Aya magĩtirika Ngai wao na makĩambĩrĩria rĩu ona gũtonya njĩra ingĩ, thutha wa kũregana na watho wa Ngai, kiugo kĩa Ngai nĩgetha kĩmatongorie, rwario rwa Ngai kana voice kana mũgambo wa Ngai nĩgetha ũmarĩrie na ũmonie njĩra. Hĩndĩ ĩrĩa matigĩrĩkire kũigua mũgambo wa Ngai na makĩroria ngoro ciao kwĩ mĩgambo ĩngĩ, hĩndĩ ĩyo noguo wega Ngai weherire thĩinĩ wa kamũhari ga 12. Hĩndĩ o ĩyo Alawii makĩharũrũka, nao nĩ acio nĩ aingĩ, tũtigũtinda tũgĩthoma hau kĩanda na kamũhari ga 15, tondũ nĩ marĩtwo hame hau igũrũ. Nao magĩkĩũngania ariũ a ithe wao, makĩamũra, magĩtheria, magĩtonya nyũmba ya Jehova o ta ũrĩa maathĩtwo nĩ mũthamaki na ũndũ wa ũhoro wa Jehova, nĩguo matherie nyũmba ĩyo ya Jehova. Ũguo noguo meekire. Nao athĩnjĩri Ngai magĩtonya handũ harĩa he thĩinĩ mũno ha nyũmba ya Jehova, nĩguo makahatherie, o na makĩruta na nja indo iria monire irĩ gĩko kũu hekarũ-inĩ ya Jehova, magĩciiga nja ya nyũmba ĩyo ya Jehova. Tũtikũrĩkia hau. 18 Thutha wa ũguo magĩtonya he mũthamaki Hezekia o kũu nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ twatheria nyũmba ya Jehova, o na kĩgongona kĩa mahaki ma njino, o na indo ciakĩo ciothe, o na metha ya mĩgate ĩrĩa ĩigagwo mbere ya Jehova, na indo ciayo ciothe, o nacio indo cia ciothe iria Ahazu mũthamaki ũrĩa warĩ hau mbere Hezekia ateire rĩrĩa athamakaga, hĩndĩ ĩyo agararire watho rĩ, nĩ twaciharĩrĩria na twaciamũra, twacitheria, na atĩrĩrĩ, rĩu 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 irĩ mbere ya kĩgongona kĩa Jehova. Rĩu nĩ aka rĩngĩ, nĩ maka rĩngĩ kĩgongona gĩa, na nĩ makĩharĩrĩria nĩgetha kĩrathimo kĩa Ngai gĩtonye. Kamũri ka 20. Hĩndĩ ĩyo Hezekia ũcio mũthamaki agĩkĩroka gũikara rũcinĩ tene, akĩũngania anene a itũũra o nao akĩambata magĩkinya nyũmba ya Jehova. Thutha wa ũguo magĩtwara ndegwa. Rĩu nĩ kũharĩria maraharĩria kũruta igongo. Igongona harĩa hatheru. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ona kũharĩria meciria maitũ mbere ya kũruta magongona o mothe nĩ kũharĩria ngoro ci nĩ kũharĩria ngoro citũ mbere ya rũgoco rwitũ twacemania nĩ kũharĩrĩria ngoro citũ na tũtikũharĩria ngoro citũ o hĩndĩ ĩno twagomana ha nĩ mũtu ũtuĩke mũtugo witũ ũhoro wa kũharĩrĩria kĩ ngoro citũ tondũ tũtingiuga ufufuo kana kana revival ĩkwambĩrĩria ha haha revival ĩkwambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ithuothe ngoro citũ igũkorwo ita itayarĩ na toguo tũragweta to nginyagia yambĩrĩrie haha na tũtingĩ hota kũnyita Ngai moko gũtuĩke ĩkwambĩrĩria ha na ĩkwambĩrĩria na mũndũ mũna ũcio nĩ wĩki wa nga arĩa magũkorwo maharĩrĩkĩte ngoro ciao acio nĩo magũtumũra kĩ revival mwaki wa revival ũgwakana na ũndũ wa ndoo na ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩrĩrĩ ona ũngĩthoma history ya revival ciothe ndĩambagĩrĩria na kũu igũrũ yambagĩrĩria na yambagĩrĩria na thĩ na nĩ ũndũ wa magegania tondũ rĩrĩ ũndũ ũrĩa wĩ wa magegania atĩ nĩ hinya mũno ũkore ngurubu ya mabishop mauga nĩ twathiĩ kĩrĩma-inĩ gwĩka atĩa kũhoya nĩ hinya mũno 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 manyitana moko ũguo mauga thikũ 10 nĩ twauma kũrĩa twathiĩ mathiĩ ona kũu kĩrĩma-inĩ no andũ a Ngai ona ta rĩu bũrũri witũ ndũnyitĩrĩirwo nĩ andũ acio tuonaga kĩ kũrĩa igũrũ bũrũri witũ ũnyitĩrĩirwo nĩ atumia matoĩka ona athuri matoĩka airĩtu na anake matoĩka ona gũtarĩ mũndũ eciragia nĩ maho acio nĩ manyitĩrĩire bũrũri witũ acio nĩ manyitĩrĩire bũrũri aya angĩ marĩaga thiagĩ ũnjĩre kana haha nĩ wona ta andũ mambaga kũrĩa thiagĩ magatonya makamba kũrĩa matanathiĩ kũhoya aca aca na ĩyo nĩyo history ya ya revival gũtirĩ hĩndĩ nĩ andũ arĩa meimĩte andũ arĩa meimĩte mare sacrifice acio nĩo matũmaga mũrurumo wa Ngai wĩke atĩa wonekane itũra wonekane kwa bũrũri wonekane kanitha-inĩ o toguo tũrathoma haha haya na twĩtĩkanĩrie ta kanitha na andũ a Ngai mbere ya magongona maitũ rĩ hena thogora wa kũru o mũndũ o mũndũ hena thogora na tũtaruta thogora ũcio ta kanitha maũndũ marĩa riri ũrĩa tũrenda wa Ngai ndũngĩona ndũngĩoneka ndũngĩoneka ndũoneka tũgũkua kana twehere thĩ ĩno riri ũcio tũrenda ũtoneke ũtoneke ũguo hena thogora gwĩ kanitha hena thogora kwĩ mũndũ nĩgetha wega ũcio wa Ngai wonekane thĩinĩ witũ na gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩa na hĩndĩ ĩyo ngũgwetaga ũhoro wa harĩa ndakorereire niĩ revival rĩ ti atĩ gũtiarĩ mathĩna mathĩna marĩ o marĩ o kuo mathĩna marĩ o kuo mathĩna marĩ o kuo ndirikanaga twĩ gĩcagi-inĩ inyuĩ nĩ arĩa makĩrĩ akũrũ aitũ nĩ mũĩ ũrĩa twatũraga gĩcagi iria twagĩthiĩ ũndũ ũrĩa ũngegagia nĩ atĩ ona twauma icagi-inĩ tondũ noguo revival yacokire ĩgĩka atĩ ĩgĩtwarana na ithuĩ nginya harĩa ndagweta ndamĩkorereire rĩ kwarĩ thĩna no gũtiarĩ thĩ kwarĩ Kwarĩ thĩna na gũtiarĩ thĩna. Kwarĩ thĩna na gũtiarĩ thĩ. Gũtirĩ mũndũ wathiaga gacũmbĩrĩ-inĩ wa akanĩrĩra thĩ. Aca. Na kwarĩ thĩ na gũtioĩ tũtioĩ nĩ thĩ. Aca tũtioĩ nĩ thĩ. Na kwarĩ thĩ kwarĩ thĩna. Nĩ ũndũ ũtonga ũrĩa mũnene rĩ nĩ thayũ wa ngoro. Thayũ wa ngoro. Na ũhoro wa kwĩhoka Nga. Na hĩndĩ ĩyo ona ũngĩgeria kwenderio thĩna hĩndĩ ĩyo kwĩna revival ndũngĩgo ndũngĩwona ndũrona thĩna ũrerirĩria ngwatanĩro ĩngĩ ĩgakorwo rĩ Eh? ĩgakinya ĩgakinya rĩ Sunday ĩgakinya rĩ tũgomane ta andũ akĩ ũhoro wa mathĩna maya mangĩ ndũreka atĩa ndũrona ndũrona ũhoro wa kũgũrana na kũhikania ũhoro wa ciana ũhoro wa ũtonga ũhoro wa ngari ũcio ndũkoragwo wĩ ĩkĩ ona ti thĩna waku no hĩndĩ ĩrĩa mĩrango ya kĩgongona yahingũka na yamomoka hĩndĩ ĩyo nĩguo maitho maitũ mahingũkaga makambia kuona kĩ mathĩna na maũndũ marĩa marĩ kuo. Haya, twĩtĩkanie tuge atĩrĩrĩ, nĩho tuma ta mbarĩ ya Ngai na kanitha wa Ngai, rekei twĩtĩkanĩrie tuge atĩrĩrĩ, mbere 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 tũtiretheria nĩgetha tuonwo nĩ mũndũ na tũtigwĩtheria haha ona tũngĩgeria gũcokanĩrĩria nyĩmbo iria njega biũ tũcine ta maraika kĩgongona gitũ gĩtingĩkorwo kĩna mũcamo na mũtararĩko mwega mbere ya Ngai nĩ ũndũ ũndũ ũrĩa wa bata na wa goro wa mbere tũtiĩke tũtiĩkĩte tũtihatĩte nyũmba citũ kwĩna takataka na nĩ mũĩ mbarĩ ya Isiraeli kuma o kĩambĩrĩria-inĩ ĩragwo mũtanarĩa mũgate ambai kĩrĩa gĩ thahu mwĩthe kĩrĩa takataka kĩrĩa gĩ thahu gĩtangĩtũma magongona manyu metĩkĩrĩke mbere ya Ngai mwambe mwehe noguo Hezekiah aracokereria kũrĩ rũrĩrĩ rwa Isiraeli na ithuĩ ta kanitha rĩ noguo Ngai aratwarĩria mbere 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 twambe tweherie takataka irĩkũ ici takataka ici ingĩgiria magongona maitũ magĩe na mũtararĩko ona twaruta na makorwo matirĩ na kerere mbere ya maitho matũ ma Ngai no nginya twambe twĩtherie. Haya, nĩ ũndũ wa mahinda agĩkĩmatwara rĩu nĩ amaharĩrĩria kĩ harĩria aramaharĩrĩria nĩgetha magĩe na ihinda rĩa gwĩka atĩa rĩa kũruta magongona ndĩrageria gwetha harĩa tũkũrũga kamwe ka mĩrongo ĩtatũ ona ningĩ makĩria Hezekiah ũcio nyambe njethe na gĩthũngũ hanini handũ ha nĩngwendaga Okay, nĩtũthomete 20, ke tũthome 20. Nĩtwathoma. Reke tũthiĩ 20. Oh, okay, ke tũthome 23. Sorry. Nacio thenge magĩcitwara twarithia hakuhĩ o hau mbere ya mũthamaki o na kĩrĩndĩ-inĩ kĩu ituĩke igongona rĩa mehia, nao magĩcigĩrĩra moko. Nao athĩnjĩri-Ngai magĩcithĩnja makĩrutĩra igongona rĩa mehia na thakame yacio hau kĩgongona igũrũ, nĩgeetha mahoroherie Aisiraeli othe, tondũ mũthamaki aathanĩte atĩ Aisiraeli othe marutĩrwo ihaki rĩa njino o na igongona rĩa mehia. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩ, Nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ tũtikũninda thenge na na ndegwa nĩgetha tũitange thakame. Thengio kwĩ Ngai nĩ ũndũ nĩ arutire mũrũwe, thakame yake nĩyo ĩtũtheragia o mũthenya o mũthenya, na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke toguo mbarĩ ya Isiraeli metĩkĩrĩkaga kũringana na mũbango ũyũ tuona haha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere ya maitho ma Ngai na twĩtĩkĩrĩke ona nginyagia igongona ritũ rĩtĩkĩrĩke, nguo itũ ya gũtũtheria kana ya gũtũhumba kana nĩgetha mehia maitũ na mahĩtia maitũ matikoneke nĩ thakame yake Jesu. Na ĩyo nĩyo mũthenya wa ũmũthĩ ĩtũtheragia, ĩtũmaga twĩtĩkĩrĩke mbere ya maitho ma Ngai. Ũngĩeheria, tũngĩeheria thakame ya Jesu thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ na ũhoti wa thakame ya Jesu thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, basi tũngĩkorwo tũrĩ nja, twĩ njaga, na maũndũ marĩa tũragweta marĩa mangĩtũgucia na mangĩtũthũkia ngoro na mũtũrĩre witũ mangĩkorwo marĩ magigi metha maitho-inĩ ma Ngai, tũtirĩ na ũndũ wa kwĩrigĩrĩria gũkorwo twĩ thĩinĩ wamo kana tũkĩmeka, tũtirĩ na hi nĩ ũndũ rũirigo rũrĩa rwĩna hinya nĩ rũmomoke, nĩ rũmomokete na rũkehera. No hĩndĩ ĩrĩa twakorwo twĩ rungu rwa thakame yake Mwathani Jesu, Mwathani arogocwo, ona magongona maitũ tũkĩmaruta tũrĩonekaga twĩna ũthingu, ti ũthingu witũ, nĩ ũthingu wake Mwathani Mwathani Jesu. Na hau nĩho ngwenda tũhine ta tũkũhinyĩrĩria mũno makĩria, tuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wa mbere ithuĩ twagĩrĩire nĩ gwĩka ta mbarĩ ya Ngai nĩ kũmenya kwĩna hinya na kwĩna ũhoti thĩinĩ wa thakame yake Mwathani Jesu, na gwĩtĩkĩria thakame ĩyo o mũthenya o mũthenya ĩikare ĩgĩtũthera, ĩgĩtũtheragia, tũkĩmenya tũtirĩ na ũhoti ũngĩ. Mwĩgitio witũ na hinya witũ nĩ thakame ya Mwathani Jesu. Tũkĩruta magongona maitũ, hinya witũ na ũhoti witũ, ũthingu witũ tũtingĩwona na njĩra ĩngĩ, nĩ thakame yake Mwathani Jesu. Gũtirĩ ũndũ tũngĩtũma twĩke ona tũkĩruta magongona maitũ nĩguo tũkuga atĩrĩrĩ, silver na gold nĩ cia Ngai, riri gũtirĩ mũndũ ũĩ riri no kengi wa indo iria i thĩ no tanga, nĩ ũndũ iria tũrona na iria tũtarona nĩ Ngai woigire igi. Rĩu tũtirĩ ũndũ tũngiuga atĩ gĩkĩ nĩ gĩtheru kana kĩna riri tũmũrehere Ngai. Gũtirĩ riri mwerũ aro, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũhutia, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũhutia. Kĩndũ kĩrĩa Ngai kĩhutagia Ngai nĩ ngoro ci, na hĩndĩ ĩrĩa ona tũtheretio nĩ thakame ya Jesu, ũndũ ũcio nĩguo mũhuta, ũguo nĩguo mũhutagia. Ngugaga atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkia, rekei twĩtĩkanĩrie atĩ mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ kwĩruta ngoro citũ ta igongona rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai. Tũtanarehe indo iria citũ cia gũcokia ngatho kana cia igongona mbere yake Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa atuĩkĩte, rekei o mbere tũmũrutĩre igongona rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka, igongona rĩa ngoro citũ. Tũkwendaga kwaranĩria na twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩhagũku igũrũ rĩa igongona rĩrĩkũ kĩgongona-inĩ gitũ, nĩkĩĩ gĩthũkĩte? Na tũrĩkie na tũmĩraini tũigana ũna haha. Thutha wa kũruta indo ciothe iria ciarĩ cia njino na cia mahaki, rekei tũthome kamũhari ka 36. Thutha wa gwĩka ũrĩa meekire magongona-inĩ macio mothe, nake Hezekia agĩkena me hamwe na andũ othe ake othe nĩ ũndũ wa maũndũ macio Ngai aamahaarĩirie, nĩ gũkorwo ũndũ ũcio wekirwo na mbũkĩrĩra. Mwathani arogocwo. Amen. Mũico-inĩ wa ũhoro nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩagĩire gatagatĩ-inĩ ka rũrĩrĩ rwa Isiraeli thutha wa gwĩka o ta ũrĩa Hezekia amatongoririe gwĩka na magĩtĩkĩra gwĩka. Ithuĩ ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ tũtihota kũrĩkia maũndũ mothe mũthenya wa ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa wa goro mũno thĩinĩ witũ na mũtũrĩre-inĩ witũ ta andũ a Ngai nĩ gũcoka o mbara nginyo na tũcũthĩrĩrie tuone nĩkĩĩ kĩhagũkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ kĩgongona gitũ nĩgetha tũthondeke na tũhote gũthiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire mbere ya Ngai ta kanitha, ta mũndũ individually, na nĩgetha tũgĩe na mũcamo mwega kũrĩ thĩ ĩno na tũgĩe na ũtheri kũrĩ thĩ ĩno. Tũtangĩka ũguo, thĩ ndĩngĩona ũtheri, ndĩngĩona mũcamo, nĩ ũndũ ona ithuĩ enyewe tũtirĩ na mũca. Ngai arotũteithia. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa wahetwo gũtĩna gũkorwo hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtũrathime na ũtwĩke wega, tũcoka gũtigana, aria na ngoro citũ na maroho maitũ, na ũtuĩke wa gũtwaka wako mwerũ rĩu ona kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ, tũkĩgomana nyũmba-inĩ yaku, ona gatagatĩ-inĩ ka wiki mahoya-inĩ. Mwathani, tũtaharĩrĩrie na ũtũteithie na guoko gwaku gũtwarane hamwe na ithuĩ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe witũ na rĩa mũrũguo Jesu nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Okay, thank you mũno Bishop. Nĩ taigua ũhoro wa kwĩharĩrĩria nĩgetha revival kana ũhoro wa ũvuko ũke. Ũkwanjia nau na ithuĩ na ngoro citũ cikũhatwo kĩrĩa gĩothe kĩũru nĩgetha Mwathani ahote gũtũhũthĩra nĩgetha ona magongona maitũ na maũndũ mamwe tũngĩka mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Reke tũrĩke na kĩrathimo na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogenio nĩ ciothe tene na tene. Amen. Ngai amũrathime, mũthiĩ mũgoce Ngai na mũmũtungatĩre. Amen. Mũhunjia akĩhinga hau, nĩ ngwendaga tũhoere Patricia, nĩ ekũnya